Nĩ gĩikaro kĩa ũheani wa mĩeke ya mawĩra rungu rwa mũbango wa thirikari wa ClimateWorX kũrĩ mbeũ njĩthĩ kĩrĩa gĩthararire thutha wa makiri ma mbeũ njĩthĩ kũmatha mĩeke ya mawĩra maya, kũrĩa mũthia namba ĩno ĩingĩhire gũkĩra gĩthimi na mbeũ njĩthĩ aya na atongoria maga kũiguithania. Thutha wa maĩ gũkĩria mũtu kuma kũigĩrĩra ndira CIANDE o kaihũna kwao thutha wa mbeũ njĩthĩ aya gũtuthũra ngahĩha, maabitha thirikari arĩa magwĩkinyĩtie arĩ nĩ hamwe na mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri wa thĩinĩ ndagĩtarĩ RAYMOND OMOLLO, gatagatĩ ka angĩ magĩcũngĩrĩrio gwĩthara amu matinaheo ihinda nĩ mbeũ njĩthĩ aya kũmarĩria nĩ marakara marĩa mbeũ njĩthĩ aya mauma namo. Tulia. Kĩhumo kĩa maũndũ gũkinya haha nĩ ateti arĩa mambĩrĩirie kũingĩria ũteti wa two-term kũrĩra marebe thirikari ya Kenya Kwanza rĩrĩa rĩamũkĩririo na kayũ kanene nĩ mbeũ njĩthĩ aya na rwĩmbo rwa one-term, ũndũ ũyũ ũgĩcenjia na gũtuĩka gĩtumĩro kĩa ũteti, mbeũ njĩthĩ makĩaga kũiguithania na rũthiomi rwa atongoria ao. Ona rĩrĩa mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa SHA MWANDIKI arũgamire kwenda gũkinyia ndũmĩrĩri ya kũria Kenya kwĩyandĩkithia na SHA rĩang'etherwo na nditi nene, mbeũ njĩthĩ aya makĩmũthikĩrĩria ona inegene, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie we kũremererwo nĩ kũrĩkia mĩario yake. Mkisha jisajili SHA kuna manufaa ambayo inawagoja, sivyo? Aha. Haya, relax. Haya sasa, nataka. Sawa. Sikia master. Omollo Mwangangi na atongoria angĩ macũngĩrĩrio kũhithwo keheri-inĩ gakwamũkĩra ageni a gĩtĩo wabici-inĩ cia kĩharo gĩkĩ, na thutha wa ndagĩka ta 30 cia gweterera mahithanio nginyagia ngari-inĩ ciao, kũrĩa ona haha makorire kĩheri kĩa mbeũ njĩthĩ arĩa makũmetereire, amwe makĩenda kũheo mbeca nĩ atongoria aya na mũthia atongoria aya matharwo kuma haha. Brigadier Joseph Murachia ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa ũtheri wa njũĩ gũkũ Nairobi na ũrĩa ũrakuruhanio mũno tabarĩra-inĩ ya ClimateWorX agatarĩria kĩmako kĩrĩa kĩmatũngire kumana na namba nene ĩrĩa yumĩrĩtie ũmũthĩ. Haha gĩtarĩria atĩ gĩkĩ nĩ kĩonereria kĩa ũrĩa maũndũ mahana makĩria harĩ thĩna wa wagi wa mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. From what we saw today, it is obvious that the youth need more jobs. As you can see, they came in large numbers. We had about 30,000. And you could see that there are no jobs in Kenya, but as the government tries to do that, I think there is a requirement to think on how to add more jobs for the youth. Murachia atarĩria wĩrutanĩria wa thirikari kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno harĩ gũtigĩrĩra mĩeke ya mawĩra nĩ yaturwo, rĩu tabarĩra ĩno ĩgĩtanywo gũtwarithio kaunti-inĩ ciothe 47 Nairobi ĩgĩtongoria. As you are aware, the nationwide program has been going on. Here in Nairobi, we have been having about 22,000 youths who have been working along the riparian. And last week, the president directed that we add another 20,000. The recruitment has been done, and that is what we were launching today. Mũthianĩro wa andũ arĩa magwĩkinyĩtie gũkũ kwambĩrĩria rũcinĩ tene wacora mbica ya kĩgirĩko kĩa wagi wa mawĩra makĩria harĩ mbeũ njĩthĩ, aingĩ ao magĩkinyia gũkũ bata mone mawĩra ma kwĩrũgamĩrĩra o mũthenya. Ũmũthĩ bũrũri wa Kenya ũgĩtarĩrwo gĩkĩro kĩa 7.2 harĩ 100 harĩ wagi wa mawĩra mwaka-inĩ ũyũ. Hadi ni Kameme TV, Retorako ni Bataru wa Mwangi.